Thengio muno mwiroreri wa Cianjagia official gatho cia mwanya ni tondu wa guikarania hamwe na ithue o hindi twekira video tugakora kwina andu marerorera. I don't take that for granted. Ngai akurathime muno we mwiroreri wakwa unyendete oni supportaga uga subscribe channel ini yakwa uka like uga share ugatuma message. Ngai akurathime na onawe hindi ria urienda gu support ni handu Ngai ndagigutumire andu magigu support. Thengio muno inyu mukoretwo mugi subscribe ni nyonete ihe ucio cianyu cia mwanya na tuthiete wega muno turorete 10,000 rekei tukinye 10,000 mweri uyu nigetha maundu namo magikare wega na tukihote kugoca Ngai. Ngatho cia mwanya ni tondu o twekira video ni mwiroragira tutioyaga undu ucio oguo tuhu. Ngai amurathime na mwike wega na wona ndagiuka ni ndacoka ringi na ni ndirakwiriire ha muthenya ungi ati ni tugucoka nigetha twarie maundu maria mafectaga ciana citu kuma onini ni wao transition period ine ya teenage makienda kwimenya makienda kumenya nia ciana citu ni ciuragire ni cigeire na ironda cia nda ukariga gwatiriri ciana irutire ironda cia nda ku maria nini tondu ni tukioi hau kabere-ini ironda cia nda na murimu wa cukari na ki irarwaragwo ni andu akuru riu irarwarwo ni ciana na ni ciana citu ni tukwenda kumenya twatereire makinya hata ciari twagire kumenya atia uhoro wa ciana citu igikinya ati ni go sink into depression na mari muone kwaria ni hihi ni twagire gutuika arata a ciana citu hihi ni twagire kumarumbuya hihi ni twagire kumahe time hihi maundu mamwe mekaga ni attention makoragwo magicaria nikio ndoka muthenya wa umuthi ringi na video ino nigetha twarie na tumenye ni kutwatereire kinya tuhana ciari na ni hatungireke mbica na ni haciana citu ngitungihota guciariria nigetha gikeno gitu gia gutuika aciari gikorwo gikiiganire na ndinoka de wiki ni ndacoka ringi na mutarani ogwitwo Meshak Samson turari nake haha ihinda ringi na turaririria muno uhoro wa muturire wake haria yanjiriirie maita maria ndaite kwiyuraga na ena aciari ake no matiramenya akanywa njohi akanywa thigara akanywa vagi no matiramenya na agakorwo ario kou ena andu but yet he was very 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 alone andu arie nao magakorwo me hakuhe but yet me kunene muno na nikio giatuma tugicokea muthenya ungi nigetha twariririe maundu macio megie teenagers na nindetikia ati ciana citu Ngai ni gucirestore. Meshak, karibu sana mara ya pili. Asante. Nitukenete muno na ni thengio ni tondu wa gugwita ugetikira guka. We are really humbled ni tondu wa guka na ni uratuteithirie muno thiini wa video iria turaririe uhoro wa muturire waku haria wanjiriirie mathina uria wanjiriirie ukanywa njohi aciari aku mate kumenya ugakorwo wina bara nyingi muno within yourself gutari mundu ungihota gucimenya na turakiona ati ona muturire waku ni ungiakinyire muico no tiga ni Ngai wa guteithirie age save muturire waku na muthenya wa umuthi you are a great counselor in this nation. You are an inspiration to many of us including myself na tukona ati ni hari handu na kungiko ni uhoro wa maundu ma mental health ni kuri na mundu tungi identify nake utae ku judge mundu utae kuria mundu anyuire dawa niki no instead ni kumusave na hote kumucokia rainini ni uraruta wira mwega and we recommend you na tukona ginya mafuku maku ni matuteithitie muno. Ngai akurathime na riu ni twacoka to ni kuri ciuria nyingi muno njuritio ciegie teenagers ciegie kuria moragira makienda kwimenya makienda kwi-identify na tutanakinya hau tutanajiria topic itu ya muthenya wa umuthi ndukigeithie mwiroreri witu. Mwiroreri wa Cianjagia official ni ndakugeithia na ngeithi cia mwathani na ndehoka ati muthenya wa umuthi wina thayo wa ngoro na meciria na hau ukinyite ni uraigwa wina ngatho o tani to ni ndaigwa ndina ngatho muno nigukorwo Ngai ni atuhete ihinda ria gucemania ona ria kwaraniria na agatuhe nginya ugi wa gukorwo tugishare maundu nigetha tuhuthanirie muturire tondu muturire uyu gutiri hindi maundu maya marithie mahuthe ithuĩ ni ithuĩ tugwikira na hinya nginya tukinyanie handu tungihota gukorwo tugitiria na riu muthenya wa umuthi ni twagicemania ringi turari haha ringi na turaria maundu na nginya no umuthi no ndirehoka we are going to have a great show na ni tukuhota guteithia mwiroreri kumenya kaundu kamwe twiri tutatu kangicenjia muturire wake ona wa ciana ciake niguo na guogoci wa Ngai ri ugiture. Amen. Asante. Ndeta umuthi ndeta twarie uhoro wa mental health kana stress management from now a professional
perspective tondu we mutarani ndenda twari uhoro wa ciana citu haria ciuragire tondu riri na to ciana citu by the way ona ni kuri andu mekihiko-ini thaa ici ihiko ciao itirugamaga ti tondu wa maundu mari namo ti tondu wa magongona tungioka muno wa spiritual no ni tondu makuire baggage ya stress kuma me ciana magi transit nayo o magageria gutengerania hihi ri ingihika ri aga stress ino no ithire ingihikania ri stress ino no ike atia ugakora nginya ringi andu marahurana mararua thiini wa micii no ti mundu ucio wina mahitia ni baggage ira mundu akoretwo agika atia wahurwo hiciene he itari ciaku by the way icio ti ciaku icio ti ciaku na thutha ucio ri warora na muthuri uyo na kiria gigutumaga kuhure doi we have a lot of narcissists no iyo riu ni topic ingi turiaria ni undu wa marriage toxic relationships thiini wa marriage tondu namo matikoragwo makimenya ni baggage ira makuire kuma o kuria kunene kuma meciana makiaga igukua oguo takuire makimirehe thiini wa marriage na matiahonire na riu nao marriage na challenges ciao ikongerera ingi nyingi na mundu ndari ahona na tukwenda kwira mundu wi haha mwiroreri wa Cianjagia official ni wega muno gu seek help professionally othi kwi mundu utakui othi kwi mundu mutari muonana othie kwi mundu tondu kuringana na ethics cia counseling ndeto iria woka wahe mundu ni tagatangio itagirira horo gatangi kau gutiri mundu goka gugakunura amenye niki ki hau na umuthi ni gwenda twari horo wa ciana citu teenagers transition period kiuma guthoma makiingira tondu watwirire atiriri thiini wa video iyo ingi we wanjiririe kugia na stress kuma wikana kanini we mundu munini na ugikinya class 7 gutire damage utayikite no anyuite njohi no anyuite thigara no anyuite nginya dawa no anyuite riu tamba utwire atiriri kana twambe tumenye atiriri maundu maya stress management thiini wa teenage kana tungi mateithia ateithio turia ciari kana tungi menyera ha kana thutha na twamenya ari what are we supposed to do kira githia na mbere hari teenagers na tukiari horo wa teenagers muturire wa mundu wanjagiriria muthuri na mutimia mwarikia kuonana na mwathondeka kana nda ya mutimia muturire wa mundu wanjagiriria hau ndwajagiriria aciarwo na gaka ni kaundu turabatara tumenye muturire wa mundu ndwajagiriria aciarwo muthenya uria waciarwo na birthday ya tu celebrateaga birthday yo nikoragwo na mieri ingi kenda na kindu uririkane uguo koguo ugiciarwo already wina mieri kenda nduri wa muthenya umwe mwana ucio aciaragwo na ngunyo ena njuiri ena maguru ena moko na kila kitu nginya na sauti ni ararira no kamuigua ena communication mwana ucio ungimwegeka ona ari wa thiko igiri ni wonaga agitheka na agismile athomeire ku one toro by the way ri ukona kana getoro ona ukona ati ni karota gakirira kamenyeire kurira ku muturire wake ndwanjiriirie aciarwo wanjagiriria right at the conception point na nikio mwana arinda nyina angiherithio mwana uria urinda ni amenyaga nyina angikena mwana ucio arinda ni amenyaga nyina angihurwo atuike ni arahurwo ni muthuri wake mwana uyu arinda ni amenyaga hena mundu uri environment ino mundu hostile hena mundu toxic we environment ino na nikio thia wakora ciana imwe ni ciaragwo na mwana ucio akarega ithe completely ndari na interest na ithe piyo tondu anjiriirie kumenya ndeto cia ithe ari onda ya nyina ona atamuonete ta riu sauti yakwa uguo njaragia ni ndi meshak ciana ciakwa iria ndi nacio igiri cianjiriirie kumeigua cienda cianjirie kuigua sauti iyo cienda ngiaria na nyina manjirie kuigua sauti iyo menda na maciarwo riria mokaga thi ino kana kau akanyita muthenya wa mbere uguo gakurora ni gakumenyaga to no ukugeria gukariria no gakumenyaga na gakamenya uyu ni uria ndiraiguaga ni ndiraiguaga kimugambo ta giki ni we uyu no kona kana rimwe gakurorete urigagwo gakageria gu connect sauti kana igua na uria uraria ndagika ino uguo riu teenagers thina wao ndwanjagiriria kuria maneneheire kana gokaga
gagaciarwo tugageta infant ne newborn kana kanini no menya rĩo na marĩtwa nginya kũrĩa nda tondũ nĩ kũrĩ akoragwo he marĩtwa metagwo embryo maingĩ mũno zygote kana yo tiri makoragwo meho nĩ part yamo ũguo development yake rĩ ndĩanjagĩrĩria ciarwo yanjagĩrĩria mũthenya wa mbere rĩu to nĩ arĩkia kuma na wakora kararora andũ gakarecognize voices nĩ kaiguĩte okĩaria karĩ onda maũndũ ma mũthemba ũcio kana gaka nĩ kanjagĩrĩria ku develop emotionally na nĩkĩo ũkoraga twana nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩoya kana karĩre na mũndũ ũngĩ akoya ũgakora ge comfortable mũno tondũ nĩ kanjagĩrĩria ku develop nginya relationship na andũ mwana ũyũ agĩthiĩ tũkanjia kũmwĩta toddler na mĩaka 2 3 4 ũguo nĩ athiathia agakinya ningĩ handũ akaneneha tũkanjia kũmwĩta adolescent yakinyire mĩaka 9 10 athiĩte ũguo nĩ akinyaga handũ agetwo teenager rĩu nĩ akinyire mĩaka 13 nĩ mũnene nĩ etwo teenager stage ĩno ya teenager nĩ ĩkoragwo ĩrĩ stage ĩrĩa ya maana mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ tondũ harĩa nĩho mũndũ achiftaga kuma stages cia mwana ciothe akaingĩra stage cia andũ agima from a child to an adult ĩkoragwo ĩrĩ stage ya teenage na mwana ũcio hau nĩho maũndũ maingĩ mũno mokaga kũmenyeka nginya mũtũrĩre-inĩ wake ma mĩtugo yake mwĩcirĩrie wake character yake nĩ yanjagia kũmenyeka na ũkanjia kũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũkiri mũndũ nĩ endete mathaka mũndũ nĩ oĩ kũhenania maũndũ macio manjagĩrĩria kuonekera harĩa atuĩka adolescent mĩaka 9 10 agĩũka ũguo nĩrĩo wanjagĩrĩria kuona maya ti mathaka makana mũndũ ũyũ aroneka tarĩ guo hana. Is there a difference between a teenager and an adolescent kana nĩ imwe ikoragwo difference ikoragwo adolescence yukaga mbere adolescence is yukaga mbere hanini muno they are within the same age no adolescence yukaga mbere kidogo na hari adolescence mwĩrĩ wa mwana nĩ ũcenjagia nginya maũndũ maingĩ wakora nĩ wacenjia ũngĩrora kahĩke na mĩaka 9 10 11 rĩ nĩ kanjagia nginya kũmena tũcuĩrĩ njegeke tũcuĩrĩ kamwe na private parts nĩ kanjagia kũmena nginya tũcuĩrĩ agacoka nginya mwĩcirĩrie wake ũkanjĩrĩria gũ-shift kuma kwĩ mwana nĩ arenda gũtreatwo ta mũndũ mũgima. Does it happen automatically? Yes it does. Tondũ ĩkoragwo kĩongo no ona ĩkĩhappen automatically nĩ ĩbataraga environment nĩgetha ĩkũre ũndũ ũngĩ shift nĩ ĩbataraga conducive environment nĩgetha shift. Ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩkoragwo na andũ manyuaga njohi magatuĩka violent ũngĩrora growth yao nĩ ĩkoragwo ĩrĩ interfered with no akorwo ndaramenya no akorwo nginya andũ aya me mũciĩ ũcio matiramenya no growth ya mwana ũcio nĩ interfere nayo. Mwana umĩte mũciĩ ũrĩ thayũ ũngĩmũrora ona ũtarĩ mwĩre aumĩte kũ nĩ ũkũhota kũmenya mũndũ environment ile aumĩte environment ya andũ makoragwo na thayũ. Mũndũ umĩte mũciĩ ũrũagwo ũngĩmũrora arĩ mĩaka ĩyo 9 10 11 hau nĩ ũkũmenya mwana ũyũ nĩ umĩte kũndũ gũkoragwo na violence tondũ andũ acio nĩ mathiaga magatuĩka reserved na mũndũ ũcio ona jokes ndaci understandaga. Ndikana nĩ wona gakundi nĩ karata kũrĩa mũthite gũkona nĩ kũrĩ andũ mata understandaga jokes nĩ gũ take time mũndũ ũcio agĩka understand jokes igũtumĩte na irritated nĩ gũtuĩka nginya offended no warora andũ arĩa angĩ ũkona andũ acio nĩ makenirio nĩ jokes no we nĩ ara take time mũno agĩka understand maũndũ macio makoma maumĩte mũndũ ũcio mũnini. These are childhood issues. Rĩu harĩ he teenage years mũndũ nĩ akoragwo anjĩrĩirie tondũ nona adolescence mũndũ ũcio akoragwo arĩ fully dependent na andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie no a shift akĩingĩra mĩaka 13 14 nĩgetha rĩu tũmwĩte a full grown teenager nĩ anjagĩrĩria gwetha independence. Nĩyo nĩ ĩkoragwo ĩna difference nĩ anjagĩrĩria gwetha nginya independence. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ rĩrĩa atarenda kĩgio kana rĩrĩa mwanjĩrĩria kũgiana na mũthuri waku na mũtumia waku nĩ mwanjia gũtangana nĩ acokaga bedroom akehingĩra ndarenda kĩgio kĩanyu. Mũndũ ũcio nĩ anjagĩrĩria kũgeria gwetha privacy
ndarenda nginya rumu ĩrĩa akomaga ũingaingĩre nĩ njĩra kwenda kũgĩa na privacy maũndũ arenda gwĩka no arenda matuĩke nĩ make wiki na maheo gĩtĩo na nĩ arenda nginya recognize atĩ niwe ũreka tondũ nĩ anjĩrĩria kũ realize arĩ stage-inĩ very critical ya gũshift kuma kwĩ mwana atuĩke mũndũ mũgima ũguo harĩ maũndũ arĩkaga ta mwana na mangĩ akageria gwĩka ta mũndũ mũgima rĩu harĩ arĩ ena identity crisis ndangĩhota kwĩ identify na ciana na ndangĩ identify na andũ agima rĩu harĩ arĩ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ mũgima na mwana society ĩgacoka ĩkamũtreat with double edges nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩendaga eke akĩrirĩti na ciana na nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩendaga eke akĩrirĩti na andũ agima nĩ egwĩka mahĩtia ũmũrie weka ũguo nĩkĩ ta mwana wona weka ũguo nĩkĩ ta mwana ũrageria kũmwĩra atĩa ti mwana nĩ mũndũ mũgima no areka ta mwana agacoka agoka ageka kaũndũ kangĩ ũkamũria maũndũ ma andũ agima araingĩrĩra make ũguo ũrageria kũmwĩra atĩa ti mũndũ mũgima nĩ mwana hatarĩ confusion ĩyo rĩ nĩyo ĩikagia teenagers back and forth mentally to nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ ndĩha ciana ndĩha mũndũ ndĩha who am I ĩgacoka tarĩu akorwo nĩ kahĩ ke adolescence mĩaka-inĩ ĩrĩa ya 10-11 nĩ karĩkia class 8 rĩu nĩguo karathi secondary nĩ agimara ara identify ũta mũndũ mũgima wacoka wanjĩrĩria kũmwĩra areka maũndũ ma andũ agima akarigwo where exactly do I stand eka maũndũ mangĩ wamwĩra eka ta mwana rĩu ũgakora ndaramenya exactly arũgamĩte ha rĩu nĩ ĩrehaga crisis na mũndũ ũrĩa aka make effort ya kũgeria kwĩ discover amenye niĩ ngoragwo ndĩũ exactly ndĩ mwana ka ndĩ mũndũ mũgima rĩu athiaga agakorana gĩkundi kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ available harĩ we nĩkĩo identifyaga nakĩo rĩu nĩ ũthiaga ũgakora a teenager who is in high school agĩthaka na ciana cia primary lower primary ũgakora tũndũ tũrĩa areka katuni arona nyũmba warora ũkona mũndũ ũcio rĩ ena crisis maũndũ marĩa anageria kwĩ identify na motima age yake mwana ũyũ nĩ discovery arageria gwĩka ageria gũcoka thutha kũrĩa arĩ mwana aigue kana nĩ ekũiganĩra do I belong there ageria gũka a bit further kũrĩ andũ agima one kana nĩ ekũhota kũfit rĩu athiaga ageka maũndũ na ciana na ageka mangĩ na andũ agima marĩa ekũigua makĩmũkenia agashifti goal mwena ũcio and mostly very unfortunate ũkoraga a shift athiĩ kũrĩ andũ agima andũ akũrũ kũmũkĩra athiĩ kũrĩ andũ akũrũ kũmũkĩra rĩ tondũ nĩ kũgeria nageria kwĩ discovery arĩkaga maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ agima akũrũ kũmũkĩra no ngĩririkana ngĩkũhe rũgano rwakwa in the previous video nĩ ndakwĩrĩte andũ marutaga wĩra gwitũ marĩ andũ agima nĩo ndahũthagĩra ku access njohi ku access fagi ku access all that garbage ndahũthagĩra andũ agima tondũ nĩo marĩ available rĩu hau nĩho teenagers mathiaga ũgakora mũndũ ũcio aratake nĩ andũ akũrũ kũmũkĩra nao marĩkia kũmenya kana gaka nĩ kana very naive very innocent nĩ kũgeria karageria kwĩ discover they take advantage oh god they take advantage tondũ rĩ egũkĩte or him exactly egũkĩte kũrĩ weũ wĩna mĩaka 30 ena mĩaka 14 arageria kũ discover mũtũrĩre ũguo kĩrĩa ũrĩmwĩraga na kĩrĩa ũrĩkaga they are going to trust it tondũ wĩ mũkũrũ kũmakĩra wĩ mũgima kũmũkĩra rĩu arĩ trustaga maũndũ marĩa wamwĩra na marĩa arona ũgĩka na nĩ mwarĩgeragia rĩu nĩ ũkoraga mũndũ mwana wa mĩaka 15 maũndũ marĩa areka na ũrĩa araria ũkona mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ gũkĩra mĩaka yake tondũ ara-inheritire maũndũ maya kuma kũrĩ andũ akũrũ kũmũkĩra na harĩa nĩho athiaga akaga boundaries ageka maũndũ marĩa mothe arona magĩkwo nĩ andũ agima nĩho me introduceaga into sex into drugs into alcohol into pornography a lot of things ma introduceagĩrwo harĩa nĩ andũ akũrũ kũmakĩra oh god tondũ ũgakora angĩkorwo kũrĩa nyũmba ekumĩte kwĩna thĩna there is a relationship issue between the parents athiaga gwetha the parental feeling kũrĩ andũ angĩ
Nie miaka yo ngoretwo ngidiru na issues of mental health as a professional ne hotete ku understand kire gitumaga ginya airetu a college mathie maka date athuri akuru ndukoragwo ri maramari ati maramari general. Most of them have a very serious reason ya guthie gucaria mundu mukuru kumukira, because might be she's looking for a father figure, somebody who can comfort her in a way agienda ithe aikare thina and provide to her like a father. Mundu ri providaga atego question tondu akoro ura date mundu wa rika riaku no ginya u explain maundu maingi muno nigetha uheo kirio kwendaga no ungithi kuri your father aikoro enakio no gukuhe Leu manacaria mundu wina that character of dagwetia ni ukuhe without me having to explain a lot, na ni ngugwetia na uhe na we ndukunjitia kindu kingi ni kuhe wahe na wahe na ngoro theru. Riu ni hothia wakoraga andu akuru mana take advantage ya tuiretu tutu ginya twi college in high school ni agukahe kindu na akahe na atigana nako no ni mbegu ahanda tondu next time kabatara kindu no gagoka next time no gagoka riu muthenya ura nie ngoka ndikere uria ngwendaga nikabait kalaikirio okagucagucio tu exactly nigetha na riria agagetia ogo ni mwiri wako gatikage na inya wakurega gatikahota kunegotiate gatikahota kunegotiate tondu ni asinkite so deep into this ndangihota gucoka. There is no turning back na konio wendo munene muno muingi muno atari ona kuria. Riu kona teenagers makigeria ku identify how no mathia mageka maundu beyond their understanding, na to ni athie beyond understanding yake ararira ina understanding ya andu aria agima mamuthiururukiirie uguo we ekaga uria erwo uria onio no uria ona andu agima gika without questioning tondu ona ange question ndari na theory ara base nayo na rigio na authority ndari ginya na authority ya go question, so they are just helpless, they are just there. Riu gathi gwakora teenagers most of the times matihotaga ku understand na maremo ni ku understand mekaga maundu contrary no ria ithuĩ tukwendaga ginya ithuĩ tukaremwo ni kuma understand tuli andu agima. Riu ugakoraga hena crisis ya teenagers na aciari waria muciari thina ni uri kwarakwira teenagers ni ndiramaerewa matithikagiriria matiikaga agakwandikira list uyu angekaga ona ungimwira kiondu atindaga TV-ini atindaga thimu-ini agakwandikira list ya complain ciake. Woka wanyita teenager nake wamuria niki agakwira muciari ndaerewaga muciari ndathikagiriria muciari ndaheaga time muciari nake agakwandikira case yake. No warora maundu maria mari miena yeriri ukona all of them are coming to the same point, misunderstanding. Ni ndirakuerewa nawe nduraerewa, so twaga kuerewana mundu ekaga uria ciria weka uria weciria you complicate the issues, ndeka uria ndeciria complicate the issues. Riu relationship ya muciari na teenager ithiaga yuranitwo as many times as possible. Ora murathi mukigiaga na conflict ithiaga yuranitwo ginya gakinya handu gakora teenager uyu ndagi consult muciari wake, ndagi mu consult tondu ni arusire ginya trust na muciari uria. Igacoka riu ningi the age we are in ni turabatara kwaria uhoro wa mana teenagers aitu. Tene tuli anini ungiathire kuria ciana ciumaga ku weragwo iguragwo supermarket ciumaga na iguru cikaingira nda story cia muthemba ucio. Ora tutio cingiraga nda by the way. Leke ngwire umuthi uyu kid kanaga class 4 ndungikaherukana rwa muthemba ucio 4 ona class 2 gakiwe mwana ni aikaraga nda ndungikaherukana rwa muthemba ucio. No ithuĩ miaka itu ni twaheagwo na tugathikiriria na kiuria kiu ndukoria ringi na tugeteki kana ukoria kiuria ta kiu ugakomeshwo kiuria kiu ndukoria ringi uhoro ucio wakinya hau no ga thikũ ici kange kuria wage gucokia gagatigana nayo wacokia kiuria kiu agatigana nayo wacokia kiu. Riu umenye wewe mundu mugima menya uria uricokagia ciuria ciaku kuri mwana akuria, and you must try to be as honest as possible. Na angikorwo nduhota kumwira wi mundu uria andu amaiguaga thoni mwethere mundu ukumwira no amenyage information ye kumite kwi wewe tondu waga kumwira no arithie kumicaria tondu aggression ile enayo ya kwenda kumenya
waga kumwira na ona biũ nĩ watuĩka adamant nĩ warega kumwira no egũthi gwetha mũndũ ũngĩ ũrĩ mwira na ũrĩa akerwo we ndũkahota kũdetermine na ndũga control ũrĩa akerwo nĩguo akamenya ũguo angĩgoka ende kũmenya ciana cithondekagwo atĩa athi akore mũndũ ũkũmwĩra ũkanguonie ũrĩa ithondekagwo you cannot control that one. You cannot control that one. Teenagers nĩ makoragwo na thĩna ũngĩ wĩtagwo negative self talk. Mũndũ kwaria maũndũ negative kujihusu. Ũgakora mũndũ akĩaria maũndũ negative pio na kuheana itũmi iria iratũma age kuachieve kĩndũ fulani maybe gĩthomo-inĩ ni arageria kuheana a very good reason kira kiratuma age kuachieve na itikoragwo ciri excuses. There is a difference between a reason and an excuse. Completely different. Ũrĩa ti excuse aretha nĩ gĩtũmi kĩiganu aretha gĩa gũkuonia kĩrĩa gĩtũmire njage kũgĩa 50% kĩgeranio-inĩ na nĩ egũkwĩra ndĩ mũnini mũno ndĩ mũkuhĩ ndionaga mbere subject icio nĩ nyingĩ niĩ ndingĩhota kũrĩkia ciothe mwarimũ ekaga nĩ egũkũhe maũndũ maingĩ mũno. Teenagers nĩ makoragwo na a lot of negative self talk ĩtũmaga mũndũ emene rĩngĩ nĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ na nĩguo mbĩtwo ahana genetically atĩ ona ũngĩkora nyina rĩ aigana ũguo ũyũ nĩ mũirĩtu wa mĩaka 13 nĩ anenehire gũkĩra airĩtu wa mĩaka 20 arĩa me itũra rĩu genetically nĩ mũnene no tondũ nĩ mũnene rĩ nĩ arona nĩ mũnene na nĩ arĩgũaga igeranio na ageka maũndũ maingĩ mũno akĩheanaga gĩtũmi kĩa nĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ ndomenye gĩtũmi kĩu kĩandĩkĩtwo kĩongo gĩake nĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ ena negative self talk nene mũno. Rĩu ĩngĩaga gũcontrol nĩ mũndũ na wendo ũtuĩke aggressive wanjĩrĩrie kũmũkomesha tondũ nĩ aragweta kaũndũ ta kau ũkamũkũma nĩ gũkũria ũrakũria mbegũ ĩrĩa na kĩndũ kĩrĩa aciari maita maingĩ matamenyaga nĩ atĩ harĩ handũ hakinyaga ũgatiga kũnegena ũkanjĩrĩria gũthikĩrĩria mwana ũcio ũgatiga mbara nĩ ũramenya mwana ũyũ ndeto ici arakũhe nĩ matũhũhũ ici ndingĩciĩtĩkĩra tondũ rĩngĩ nĩ kĩndũ ũkũmwĩra geke nake nĩ aragiu no nĩ ũramenya niĩ kĩrĩa ngwendaga gĩkwo nĩkĩo kĩrĩkwo no ndigũkũforce ũkũhe rũgano rũu rwothe ũkũhe no ndagĩka ya mũico ũrĩka ũrĩa niĩ ngwendaga na nĩ ngũ make sure nĩ wa understand kĩrĩa kĩratũma ngwĩre wĩkĩte wĩke ũguo. Nĩ twarĩkanĩra nawe nĩ Sunday ũthire kanitha kĩ thaa 10 ũbatiĩ gũkorwo ũcokete mũciĩ muthenya wa mbere ndanacoka wa kerĩ ndanacoka wa gatatũ ndanacoka we no kũrũa ũrarũa nĩ ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ no ũkorwo harũ ĩno ndĩra communicate message yakwa no ũkorwo ndĩra communicate message yakwa tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo ho na ciana igĩkũra nĩ developaga immunity ya haro nĩ ũkũhũra ciana ciaku cihũre nginya imenyere kũhũrwo ciamenya na kũhũrwo gũtirĩ ũgakũigua ũrĩrũaga nginya ũkanoga umahurite nginya ukaganda makwĩroreire ũũ ai magwĩkwĩrorera na macoke mauma nja mathiĩ magatheke me hamwe ũturwo hindio unogete nĩ kũmahura na nĩ gũtheka maragũthekerera menja hindio matundĩte na nĩ gũtheka maratheka ma developire immunity. Yes, harĩ nyamũ cikaranagia na ithuĩ nyũmba ciĩtagwo nyenje nyenje ũngĩmĩhũra ndawa ta rĩu woe doom ũmĩspray kĩbahati yage gũkua ndĩkoragwo nĩ ndawa rĩngĩ ĩyo no wethire mũiko nĩ develop immunity developaga immunity ĩngĩ very serious atĩ ona ũngĩmĩhũra ndawa ciĩna chemical cia mũthemba ũcio ndĩngĩcigua ciana ihanaga ũguo developaga immunity ona ũngĩmũhũra na mũiko ndangĩigua egũtunda aibe no ndangĩigua ruo rũkio ruo rũu rũtingĩraga kĩongo rũticommunicateaga message. Yes, nĩ gũkoraga teenager arageria mũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria arie matũhũ marie namo reke arie no hagie mũndũ ũramũthikĩrĩria hakaga tondũ mũciari arĩ busy ta uta thikũ ici ciana citũ tũrarerera taũni tũkoragwo busy mũno tũkĩmethera mbeca busy mũno tũkĩmethera mbia no ndũkoragwo ho mwana ũcio waku agĩkũra
tondu actually na ciana ni twacituire ciiritu awira ciage twikire ciiritu awira na cukuru taru ndiratwikire surprise ti kuona aciari mage complain ginya TV-ini ati cukuru ni ihingirwo ihinda inene ciahingirwo December yothe January hakuhi gatagati itirahingurwo na mwana kwao aciari mara complain na mwana ucio no waku urenda aume mucii acoke cukuru athiaga ikara na ciana ingi na arimu akweherere to ni akunogirie na ni waku ugo maundu mane akubati guthoma kuma kwi wewe ni kumaanisha ndarathoma mwana ucio ndoi gugikurwo gukuragwo kuhana atia ndoi mundu mugima afati ku behave atia na ni urenda atuike mundu mugima ni urenda eke maundu ta mundu mugima no nduramufundithia gutuika mundu mugima ni kuga atia ni wathia ko mathoma kuma kuri andu aria angi randomly o uguo maundu maria anathomithio magutuika andu agima ni kwirwo aiye ko ndunyu wa thigara we wi mwana ai mukigu wi mundu mukigu akondo ri na kairetu we mundu mwana muno riu hirio ni ka boy kare high school ke form 2 ni idea ya umana na kureri andu ari kare yake akondo ri ndakademu we mwana wani ndaririkana atiriri he muciari wokire kuri nie kairetu gake gakienda kena thina muciari yake ni approach tu thina wokira riri kairetu gaka ni kemenire tondu ni kerwo ni tuiretu turia tungi atiriri ogoro we ndukoragwo makiurania uria moranagia and the girl said I'm a virgin magike ragukorwo we virgin ri you are stupid you are a fool we mwana we nduri yani you are not even supposed to be in our company nduri wacha mamuturire exactly no riu kairetu kau ri ko gathie kanitha keragwo gaikari o uikare we virgin exactly uturite wiritwo ni muciari waku ikara we virgin ginya riria hiyo gakihika no nakuo guku ri aria matindaga nako ri ni makera we mukigu ni gukorwo wiki so she was torn between am I supposed to be a virgin am I supposed not to be a you know and there was a lot of crisis riu uguo urauga ati mwana ndekuhota ku identify na ndekuhota ku ndaramenya afati gukorwo mwena uriku tondu society ni ramwira maundu conflicting no haria muci aumite ri iguru ritiraria rikirete ki utakire mundu wa muci uramwira undu andu aria mabati gukorwo makimuguide gutiri mundu uramwira undu na mebise taki mebise to maumagira 5 magacoka thaa 3 akorwo cukuru ni erire mwana kaundu kabati guka gwikwo reinforcement ni muciari akorwo kanitha ni erire mwana kaundu kabati gwikwo reinforcement ni muciari oke agu confirm ire akwire ugo mwirirwo ni mwarimu wa Sunday school niguo ugo mwirirwo ni mwarimu cukuru niguo kare ni force ni muciari mucie gatwikaga permanent no kuria mucie iguru ritiraria oh god ukirete ki uguru mwana uyu ndakoragwo na reinforcement ndakoragwo na point ya guthie ku verify information ire auma nayo ndakoragwo na ni arenda gu confirm mwena uria jirirwo na mwena onderwo ni uri kuraria ma ndari gwa gu confirm tondu erwo na guku nerwo na guku ka gu confirm he muciari afati gu confirm kuma kuri muciari uria wina wendo no utekumujaji exactly na mundu utekumujaji na mundu utari na gitumi gia kumuhenia mundu utari na gitumi exactly mundu utangimutekira advantage ucio niwe arenda riu thia wakoraga tondu mwana uyu ndara confirm maundu muciiri a developaga negativity kuri aciari yake teenager ndaraguthikiriria tondu riria arakubatara ndukoragwo ho na ndari ahota gukwira ni agukubataraga tondu ta riu ri ni urenda kumagara uthii ukahange weekend ndukoragwo kuo ni uthire kuona arata aku ni uthire Ciama ni uthire ku we mutimia wa gitambaya wa kanitha ni uthire kwi murata waku rai na kamweretho ni murathiaga uthonia ngaku riu nginya weekend ndukoragwo kuo mucie mwana ucio akorwo ni wa boarding school ahinga ni atumirwo gwicuwe ni atumirwo gwa tatawe gwi cousin yake ikoragwo Nyahururu ni atumirwo ni athire riria atari muthiu gwaku nyumba we ni wokoragwo wi muthiu nduri kuo ugu nduri muthenya no muga spend na mwana ucio muikare thi oneka chance ga gukuria dadi nilisikia niliambiwa niliona ndari kau na riu nako kwathieta riu ngo ni mwana wa kairetu kana na kahi tondu riu thikũ ici gutire ati mwana wa muiretu kana mwana wa kahi uthiaga ugakora cousins icio nicio icodomaicaga ciana citu exactly nicio cirepaga ciana citu na ona weri ona ndekuona giko kiu tari giko gia ndakona tarabayoritwo acha ndangiona weri agacoka kuria rais thutha muno
tondu ndekwendaga no ni ekora andu aria aratinda nao ri nio maramwira na makamwira ndeto ici thinjo exactly na makamu approach in a different way ya kumuonia ndeto ici niguo ciikagwo ndeto ici cikaragwo uguo tondu nokoraga taru no kiariria ciana ri mwana arakwira ongo taru ni cases nyingi cia sodomy cia lesbianism cia ki they were introduced by very close people, mostly relatives ukarigwo where did we go wrong? Nona generation ya level ya cousins, uncles, aunts, nona eo the extended family hena ginya shosho wanyu, hena some uncles, nephews and nieces. How level eo neo ikoragwo is the most dangerous. Rio rarera ciana. The most dangerous people to deal with ni andu acio makoragwo mari generation iyo ya your uncles, your aunts, your nephew, your cousins. Acio me hau makao mari oru gukira strangers tondu mwana uyu ena kindu gitagwo trust. Mwana anona we mwina muciari wake agu trust agatoni uyu we muratae wa muciari wake, so whatever you do nioe this one is coming from very close friend to my mom na mundu ndangejika uru tondu ni murata wa mami. Nigu koraga ciana ici ri at some point ni akinyaga akarealize ta ekirwo uru kana akajia kurealize ta ri tofauti ajiriria kurio ni maundu macio kiongo wikire na ndari mundu akera ri ni mekumugia muno. Nigu koraga mundu tondu ni agiyo ni maundu ri athia gwetha comfort na comfort igiraga kuri the next issue etagwo risky behaviors. Hari maundu marama causaga stress na depression kuri teenagers, one of them is risky behaviors. Na mundu ucio aigiraga into risky behaviors agithi gucaria comfort, akigeria ku identify agithi gucaria handu agi understand ni andu akaigira into very risky behaviors. Icio cia sodomy, homosexual, a lot of irresponsibility in sex, drugs, alcohol, a lot of things. Makajiriria kuona pornography, they teach each other how to masturbate. Marafunditharia maundu macio akigeria gwetha community agi identify nayo. Toni eguka ta estate kura tuikaraga. Okay, akore andu aria angiri hetu mundu tugurirwo thimu gaku kena ga smartphone na kena tu bundles kidogo tondu dukoragwo na wifi nyumba ona kwina wifi ituraini riu ri one of them ni arathiete handu akora andu akuru kumukira maramuonia website fulani ikoragwo na video cia pornography. Iyo ekumiiga kiongo arionagia rika riake riria arikia kumenya hatire na mundu mugima wi hakuhi tondu ni ajiriria kugia na kindu gitagwo keeping secrets. Ni strategy developaga mundu akinya miaka yo ya teenager, keeping secrets na no aige secret miaka mingi muno na muritura nake hau na ndukamenya ugacoka tondu ndukoragwo ri available guikara na mwana uri ari umubraibaga na indo kiria kwira umugurire kabothi ugakombe umugurire oi maniguo tondu ndurenda mwana ucio ecirie ati ndumu supportaga niguo uguru kira twikaga ciana citu ni gucibribe no gadget yo wa mugurira niyo ari huthagira ku access kiria arenda kuona niyo ari huthagira na tondu ciana imwe itikire kuringana na economy uri eri ti andu othe mena access ya mbeca cingigana ri riu ukoraga iyo yaku imwe wagurire ri niyo ihuthagirwo tondu mwana waku ena thimu na hari ungi utari na thimu no niyo ika website gakoragwo handu fulani gakoragwo na video cia pornography. We ena ka idea na hena ungi wina gadget, so they combine the minds. Hena ungi wina tukoini kidogo angihota kugura airtime ugo rira mauma na kuria jame na kuria gate ni ya estate na kuma ikarete jari mena internet access tondu hari mundu ugurire tu bundles hari wina ka idea ka website fulani na hari wina thimu luma nyita no guari mathondekaga katero. Oh god, katero ndukahota kumenya ni ki discuss agarira ya umaja tondu makoragwo mari very serious na mena secret cia iguru muno. Luku niko ciana irathi gathomera maundu maundu macio magacikoroga kiongo uririkane mwana uyu ena crisis right from the beginning tondu kana akoragwo ari mundu mugima kana ni mwana na ndonaga handu hakuka kwiiturura na ndonaga handu haguka mundu ngikara thia muthikiririe hau neho koraga nginya ni maingirire into devil worship
tondu ni we na kaidia na kyo na thimo ena access na kyo na tukoini tunini twa kugura bundles makaingira makanjiria ku research wathi ugakora atiriri ni mari website maingiraga ukerwo wikira namba cia thimu cia andu akwanyu wikire ki agoka aheanite information yothe tondu any satisfaction ya retha ndari na any sense of safety akaheana kila kitu mwana uyu ri arageria gwetha satisfaction kuma kuri the outside world tondu kura muci ndaramiona tondu we nake ni mwagire na misunderstanding oria kindu umwiraga ni ciure ciori mwaroria ukamuikiria moko wamwira eke undu angika mahitia in the process ukamupunish handu ha kumuonia haha niho ukinyire weka mahitia na nikio from this point something went wrong. So next time na go punish ni undu wa gwikona ona next time you need to know ni hawekeire mahitia no ri wa mu punish nduna ginya ona nduna mwira ekeire mahitia ku uguo na ungemwira acokere the whole process no egwika mahitia maria ringi uguo nduna muteithia ndana thoma niguo koraga muciiri wage misunderstanding ciana itwekaga reserved ika withdraw agaikaraga bedroom maita maingi kana kite kona haria ekunjite ni hari ginya muikarire mwana waku angeikara thi o notice ena kindu kiramugia mutwe sitting position mwana ucio ikarire sofa set na akunjite maguru sofa set iguru takanyau ekunjite iguru na haria kona ya giti to a point ndangikeria hau ekona piu mwana ucio ndaraigua ari safe ona atakwirite he's trying to communicate ni anageria go communicate ati athire ginya akinya mwisho piu aretha distance area ndaihu muno kuma kuri weu ginya haria aikarite hatiriirie giti kia ero sofa set ekona piu niho ehinyiriirie ati ni ari haria aikaraga yani ndari ginya na freedom ati no atamburukie maguru ndagitamburukie maguru tari kwao na ugakora ringi tarithi tugikura ri tuoi your dad aingira mucii akoro muma riko maumaga mugathikura mukoma mukehera riu gukura na tukiheranagira ri relationship itu na ciaria itu athuri ni yorire completely no rira mwina your mom tondu akuigaga haha riko ini muraruga nake ni aragutuma nengereria relationship yaku na your mom ona akoro ni akuhuraga ndikuaga ukoraga ndirakua you have so many reasons cia gukorwo mukiguana nake ona akoro ni akuhuraga niwe wakuhura maita mana maingi tondu mwinake hau ona niwe gukuhura baita no ni mwagiaga na relationship nake tondu ni akuheaga time na agakuonia tundu ikira mai maya haha inamio iko riu tundu tu arakufundithia ri ni tu stikaga kiongo ukona mundu ni mundu ungi trust ona ni araguteithia gwiciria no your dad oka ahuhete tumirori aumite broti wa muigua rinja ona ti muingeru ukuriaga tundu waku haha mukora ihenya riu we na your dad mutire mwagia na chance mungiurania kiuria ona ndungihota kumuripotera mundu ugukuharacaga ndungihota riu misunderstanding yauma hau we una ciana ciaku ni murano riu teenagers ma withdrawaga magecokereria gakona kao makanjiriria gwetha usaidizi kuma kuri the outside world no guku muci no accommodation mahetwo guku muci ni accommodation yahetwo no kuria nja ni kwathiaga gatwika ari mundu very happy to ni arathoma maundu but much of what they are running ni negative tondu kuria gutiri na control ya marathoma ki maundu ma maingi negative uthia wakora mwana ucio ari nyumba akoragwo akirite we uwi mwana waku ni mukiri no aumina na kuria nja ni revision ni areka yore matinda makiaria muthenya akiri ciake riu irarani maundu maria matinda makiaria maundu maria matinda magika ni mume kiongo giake we ukauga mwana waku ni mukiri ndakoragwo ari mukiri uyu ni muito tondu athomete agathoma maundu maingi ginya ma terrorism how to kill and get away with it wakora mwana ucio guti kindu atathomete how to rape athomete maundu mothe mwana uyu ni muito no we uga mwana akwa ni mukiri mwana akwa ndakoragwo maundu maingi until muthenya uria ukaigwa kiundu wanje kumukanira mwana wakwa ndangika ki uyu utakiri wakorwo hakuhi nake umenye ni in the previous video ni ndakwirire maita macio ndageririe kwiyuraga andu agwitu kuti mundu wamenyire no andu agwitu mamenyire rugano rwakwa ndaruheana TV ini
the first time. Oh God. Maramenya maundu mekikite like 20 years ago through a TV channel niro maramenya umuthi no twaturaga nao day in day out. That's the same case. Ate tutihotaga ginya ku understand teenagers. Riu raigo muciari agikwira aya makinya gutwika teenagers matwikaga andu aritu, they are difficult people, matiko iguaga tigukuigua ta kuiguaga. Language yake na yaku nicio ikoragwo cina issue. So the problem you people have is language barrier. Tondu we ara communicate ginya na science na we nduri wathoma sign language nduwe nduramenya ate mwana ucio waku no oke na kindu ahithe gwaku nyumba na ndukamenya, agacoka bedroom yake ndendaga igitonywo na we uka respect ate ndendaga igitonywo but within nyumba yaku no ni kuri room utatonyaga ndutonyaga niki tondu ndendaga itonywo. Riu wira ule urutagirwo ona watonya megukura, you are invading my privacy. Privacy yake no privacy ile nayo ni iriku? What are they hiding from you? There must be something. There must be something. Tondu mundu ule arageria ku identify na age ile ari amenye kana ni mwana kana ni mundu mugima. No maundu maria maroneka mari interesting muno ri ni mandu agima tondu maciana ni arahitukiire nage kana arakinya stage yo. No maya mandu agima ndarieka riu ni hindi anjiria kubundithio manjia gutwika exciting riu anjia ku affiliate na andu agima tondu ni maundu meru, ni maundu meru ndari amona na ni maundu very interesting. Alafu ni maundu marekwo mundu ehithite macio nimo makao mari interesting muno ati no njike kaundu mecama muno mecama muno na nikio wonaga ni kuri andu mendete ubani ati kaba agakomena mutimia wene no ndagiethera muhiki wake manjiririe relationship tondu manjiririe relationship yo ni gutwika open yaje kumenyeka ni andu we endaga tondu tu wekaga ehithite manjagiriria haha maundu ma gwika wehithite magatwika very interesting. Teenager agatwika excited akajiriria kuona tare maundu macio ari mo the best part of life. No maundu ma ndi kumukoroga maramukoroga kiongo, they are just interfering with the mental health. Totaro mundu ari wa miaka 15 14 hau agajiriria kunywa njohi hakiri ciake ni icenjagia speed ya gukura uria arakuraga ta mwana ri hakiri ciake ni iciruaga gukura. Agithia came thigara kana came bangi ni a complicate maundu piu ni ajiriria go slow down. Ajiriria go slow down ri maundu ma mari coka mamukora ni mariku arikoragwo ni maundu ma rika riake makamuhituka ndanahota kuma understand tondu hakiri ciake irathie slow ukamuhe instructions ndananyita ciothe tondu hakiri ciake ni irathie slow. Ajiriria guthie slow githemba kiu ri ucio wora. Wow. Ni ona Riu ukoraga mwana ucio ri ni agakinya handu anjiririe ku understand ta akoragwo na kasoro aje ku understand ta akoragwo na kasoro ri anjiririe kwimena tondu wa mbere ri there is a block between we na muciari wake, koguo na riria akaigua ena tena kasoro ri ndakona handu ha gutegerera mundu wa kuria agithina ku kuri rika riake ri mwire you are still a virgin we ni mujinga ndagiona mundu eguka guitururira maundu maria ndagiona. Rather he will go looking for sex nigetha aiganire hari andu aya ogi nigetha iganire. Oh God. Nigetha iganire. Riu ukoraga kindu kiria makoragwo magicaria maita mara maingi ni kwi affiliate na andu mareka maundu maria we araigua ni interesting na mangi ekaga ni undu wao tondu ni arenda ku fit in that group na ndarenda kuoneka ari mukigu ageka maundu akames agakora ni amesire na riu meshakire tondu I think this is a very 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 broad topic tondu number 1 ni twaigua hena crisis ya aciari na ciana na riu tondu tutietiga guthi nginya wira ri tutietiga guthi guthukumira ciana ici ri tutietiga kumandikira muiritu wa wira ri what are we supposed to do nigetha tumenye ciana ici when they are messing up tondu riri ciana ici ni ikwenda gukiria ni ikwenda guthoma maundu maya mothe no cikubatara gwikirwo na tondu ndingihota gutinda mucii muthenya mugima ri what am I supposed to do as a parent jagiru ni gwika atia nigetha ona hote gugisave muturire wa mwana wakwa ndagakinye hau. Ni ubati kwamba kwiyuria kiuria kireto riri between kurera mwana agimare ri anenehe mwiri ri na kugimaria mwana ucio meciria ri
niki gikumuteithia ndugakorwo utengeranagia na mbeca nigetha mwana ucio arie na ehumbe wega anenehe na oneke ari muthaka ucoke lose part ya gukuria mwana ucio meciria ubatie gwetha balance, a balance in between tondu reke ngwire ungitua busy utuikaga busy no ungischedule time na ciana ciaku no irionekaga no irionekaga I'm so proud kuona ginya andu amwe tariu hari hindi our Nairobi governor bwana Sakaja aheanite karugano gake akauga niwe twaraga ciana cukuru kiroko atanauma nyumba agithii office niyo yaga mwana aka drop cukuru ni ari commitment eigireire with all the money, with all the power he has ni ari commitment eigireire ati niyo yaga mwana agatwara cukuru na time yo ni onekaga ugiuga Sunday wauma kanitha ndurithiaga gucemania na arata acio mucemanagia nao no muonane weekday ni urikoragwo na time na ciana ciaku time yo ni irionekaga whatever you commit to do Ngai ni aheanaga ginya energy yo na time yo nega koruho ni turabatara guikara thi na ciana tucoke akorote ni kuri andu mandikitwo kundu kunene na matiukaga micii okaga mweri rita rimwe ndungiumaga na kuu nigetha uke uikare na ciana ciaku thi no ni uri ukarire woka ri tamenya ni woka mucii taru ni kuri andu marutaga wira na guku Gulf Saudi Arabia Iraq Dubai mokaga mucii mwaka rita rimwe agaikara wiki igire kana wiki ithatu wiki ithatu woka mucii ri wikaga atia nacio Kani gutinda ugicerera arata ati ni waririkana ni uri na murata waritagwo Keti ni waririkana ikaraga ku ugatiga ciana o uria citaikarite nawe mwaka mugima kahinda kari ungia compensate ciana ici ri nicio rethania anga nicio rethau tondu maita maingi ukoraga ni gwetherera mako magietherera ni ngoretwo nginya na relatives marutaga wira nako ni gwetherera akoragwo agietherera kwiiga busy riu ni hindi urageria gu catch up na bururi wanyu no ciana irio tumagira mbeca every month every week nigetha irerwo ri nduri na time nao ndura catch up nao na ndio koraga nginya atimia andu acio ni makoragwo na miturire miritu muno tondu mundu ucio oka ndari hindi ari huruka muci tumicemanio haha na haria na timicemanio ina kuri ri ona ndiramuteithia ni gu catch up gukora ni kurite andu maruta wira na bururi uyu no ugikachapo na internet-ini na maundu maya urageria kwaria na andu aya ri andu angi ona mutiamenyanite ogithie ona mutioine by the way mwamenyanire mitandao-ini no riu woka ni urenda mucemanie face to face riu acio nio urahe priority ukariganirwo ni kuri mundu wandikitwo ni borithi ungi ni mujeci arari Chumari arari Garissa ni oka mucii no ndari na time na andu aya me haha we athia abroad kunyua iri tatu akiarangagia na arata ciana ici tigakuona mucii wi soba we nawe wi mutimia wo turaga guku mucii ri nawe ni wageire arata aku loko nduhurukaga guku mucii uniform umenyaga ni ataruka wero ni muiritu wa wira ni daruku ciana umenyaga uniform assignment titineka mwalimu wa complain akuhurira mwalimu akuhurira mama nani mtoto hafanyagi homework hajasaini hata hii diary hujasaini hata diary tuliandika kwa diary mtoto akuja na hii hajapewa ona tana kiona urona gatha cigana tondu mahitia mara maingi turakuithia teenagers ni maranyua njohi ni maranyua thigara ni mareka no tutireyuria atiriri matananjiriria ri wariku tunyona nginya kuria njikaraga brotini ciana ikimes ukororo kona this is total misbehavior no ukeyuria atiriri mwana ugithi ndekumite nyumba ina mundu mugima thimu ino mundu uyu enayo na video ici marona ri githi thimu ino ti mundu ugurite mundu mugima mundu ucio aikarite handa gikeno mwana uyu arona nyamu ici arona haha stairs-ini eko mundu uyu mugima muguri wa thimu ino ena idea thimu yake agurire ikage atia ni twageire na gapu na ciana citu ikimenya ni twagea na gapu ikianjiriria kugeria gwetha maundu ma kufiru gapu iyo cianja kugeria gwetha maundu ma kufiru gapu iyo ri cioyaga a lot of negativity ikafiru nayo gapu-ini iyo tondu kindu kiria giko kiri kiingi muturire-ini wa mundu ni negativity hari maundu igana rimwe mara maguthiururukiirie like 10 of them are positive the rest are negative ugiga choose ni kariku kega ga kuoya ri you already messed up rikarere ona ritikoragwo na energy yo they don't even have that time tondu thina wa teenagers matiikaga maundu ta individual
mekaga as a group na nikio wonaga cukuru ikigomwo igacinwo mwana waku acokoka mucii ekora wikire akajia ku realize by the way we messed up no hindi yo matengeraga magikagia mahiga makivunjaga icicio makihuraga arimuri ndangiamenyire tondu what they were doing it through something we call mob psychology. Okay. Marahuthira meciria mamwe mari gikundi. They are using one piece of brain ya mundu uria uma ring leader. Ucio no hihinyire batoni. Ni remote controller angi othe ma react. No mundu athie kore wikire ni ho athiaga akeyuria na tutineka wega. Ndangiciririe ekuria mugomo-ini. Tondu teenagers matikoragwo na energy yo ya kuhota gwika maundu ari wiki. Tondu umenye ndari arahota ku identify ni mwana kana ni mundu mugima. Riu arageria gwethana na andu arika riake andu akuru kumukira areka maundu maria arona magikwo no we ndarahota ku verify information mbere ya actate tondu nginya ndari na source ya information haria angithie encyclopedia angihuthira guthie ku verify kana ugukwirito niguo tondu afati kuruta wira ucio gwaku mucii no we nduriho. Oh yeah, you find that we nduriho na tondu nduriho ri riu we ekaga maundu maria ona magikwo. Finally struggles cia githomo, academic pressure ni twendaga ciana citu ihituke pio. Ni maito maiki twanona nginya ciana ciitire eikia ruwi anyua ndawa tondu ageire max 350 na we urendaga 420 na tondu ni agea 350 mucio cio ndungiikarika we cukuru ire arathomagira ara celebrate niwe uratongoretie ara celebrate ni andu aria angi ana kuria nja no andu aria me haha mucii ni kumukondem maramukondem. Academic pressure aciari aitu ungemoria nio matongoragia kirathi muciari othe nio matongoragia ndangiheka uhoro nio matongoragia na arenda utongorie no history yake ungemufuata ri muthuri umwe muthuri ucio akorire composition yandikite iratathi ria grades yandikitwo handu akirikora hau ngwiciria metha-ini arikorire we oire iratathi riu agita murio akimunegenia inegenia riari inene muno mwana akimuria nginya amuragia atiriri ugwaga atia guku ni ndahituka kuhituka nie utukitie u guku tondu no kugwa uragwa nyine na uri akigwa muthuri no kunegena aranegena oka ari akimuria ithe wang'ani uranegena niki katari mwana uyu waku no mwana akigwa ni wanyina ni waku katari mwana uyu waku mukigutaki tarora giki ni githuku aranyita ici mutumia akimwira atiriri muthuri wakwa ici ti grade cia mwana waku, these are your grades, look at your name. Ici ni grade iria ciarĩ ciaku cia tene. Muthuri acokire thĩ no ni ekwendaga kunegenia mũriũ. Actually ungirora andu acio manegenaga ni academics. Yes, they are very poor. Makoragwo na thina makoragwo na thina. Riu unathii ugakora mwana uyu ena pressure nyingi muno kiongo tondu ni arageria gukura mwiri wake ni uranjiriria ku behave in very different ways. Totaru ri kaitu gakinya miaka 13 miaka 14 ri ni kanjagiriria ihinda ria mweri igokaga na maundu na ni even the periods are confusing to her. Ciukaga na igoka ginya na maundu ma mental health. Yes, ena maundu mena mood disorders aikaraga ginya we ndarajielewa. Nuna na ma ni maundu marauma mwiri wake ni hormones ina misbehave igatuma a behave in a way ginya we ndarerewa. No wewe nyina na we mundu mugima na maundu mayo hitukiire miaka 40 na ni uramenya uguo ugetua ndui ukaje kumunegenia waje kumunegenia agatukanirwo ukimuragia urarega guthie cukuru niki na ringi ni kuri urario ni nda ni cramps urario ni nda githe tuwe urarianirie na wewe nyina ni uramenya ni cramps iragia mwana ucio ugakoraga mwana ucio ati maundu mamugiaga personal na ri mwana wa muiritu oi afati guciana nyina no nyina ndari available
Tony amenya ona ndacia nawe no tatawe ti available exactly agakora nginya maundu ta macio riu arathie guciana ithe yeni nikio wonaga nginya ithe maithe mamwe maria manyitwo ni ngoma magatake advantage he mundu exactly. No nao auge marora no aria mari na mathina ma crisis cia teenage yes. Na whatever okuma yes. Maria ninio nao tondu mundu ucio aturite akuwete mirigo yo na nginya riu atuika mundu mugima ndari ahota kuiga murigo ucio the riu acokoka agea family kwagea na challenges cia family murigo ura warituha piu warituha gukira uri urahanaga tote uno ngiora Kate tuli anini ni twahuragwo muno ni aciari kai mama tuhuraga ni matuhuraga muno nginyoga kinyoka rigo atiriri mundu urakuhura haro ni otheri ni muciari waku kweri nginyokora kana gwikora wekorire guku utari wa muci uyu no mundu urakuhura haro icire ni mundu wina murigo kuma childhood we agekura ena murigo aturaga akuwete no frustration ici acirutagira hari mundu ri arona defenseless kabisa mundu ndagitetera ndagiikia guoko ndagiuria kiuria no kuhurwo muthuri na mutimia mwakorofana ri frustration icirehagiro ciana ukanegania ciana ugacihura ugaciruma we mukiguta nyukwa riu frustration ciaku rira mwahitania na muthuri mwahitana na mutimia waku ciacokerio ciana itigagwo cie defenseless tondu ndaramenya abatie kurugama mwena uriku rira murarwa na muthuri waku mugithigithanaga mukirumanaga mukirumithanagia nginya ciana iria no amenya itire mundu cigathie kuopen up ciere uria guthia muci no we waumira wathie saluni wathie duka-ini ni mukwaria na mundu ungi mundu mugima arika riaku na murigo uria uma kiongo giaku ni ukuhuthira no ciana ici umenye ifundithitio ndeto cia muci ni cia muci uguo riu we kiria aigua gituraga kiongo giake gitikauma egutura akuwete murigo ucio riu rira woka wamwira wi mukiguta nyukwa ngohana thoguo angauwa maundu thoguo ni arobana ugoko karehera ciana nginya maundu citoe nginya kumbana ni kuga ate woka wacirehera riu ituraga cigeragia ku investigate maundu maya ni mariku ni atia nderagwo ni ndu ici turagweterwo mwana ucio agatuika bothered githomo giake igathogothana relationship yake na ciana cia rika riake igathogothana social life yake igatuika messed up tondu arikia kumenya andu aya makoragwo haria mucii manu maundu maya meranaga ugokogeta mutimia yaku mumaraya akoni muthuri waku ukamwira ngathie na kuombanite riu maundu maya ni marario ni andu aria the closest na ingi ciana ni cia single mothers single parents exactly. Koguo ringi nginya mutumia ti sensible enough ararehe nginya ringi andu oku nyumba mwana uyu akonaga andu different maundu maya amona ri mariaga mwana meciria to a point akaremwo nginya nego socialize na andu arika riake agakira kehingira agatuika reserved na ha niho ndirenda twirane atiriri ndaika kidogo ungimenya atia teenager ni aratuika bothered mentally science ilio fatie kuona the red flags yes they know amona kindu kia mbere kiria gikoragwo ho nginya hari andu agima ni withdrawal mwana ucio ni acokaga na thutha akehingira egakona gake ecokagira nginya ari gatagati-ini kanyu mwana urathakaga ni ahorera wena yo kauga mwana wakwa ni mukiri ndakoragwo ari mukiri mwana waku ni depressed ni acoka akira social life yake ithukaga akaremwo ni kurelate na ciana cia rika riake ugakoraga maita mara maingi arenda guikara wiki ona ari nginya nyumba theini na ringi kwina ciana ingi nene kumukira kana nini kumukira ndarahota kurelate nacio mwana wa agacoka agatuika aggressive ni arakaraga na ihenya ukanote teenager kaundu gothe kanini karahaneka ni karamu irritate na tuika irritated ni aikaraga ihinda inene muno akahota go cool down riu akoraga mwana waku maita mara maingi aikaraga ari antisocial tondu ni murakaru na ni reserved ni acokereirie na ndarenda kugiywo ugacoka kanote mwana oni arenda gukoma muno nginya muthenya anytime atari kaundu egwikaga handu ekunjite ni arenda gukoma no ndari toro active ni kuhorera horerete inactivity etwikaga part ya character yake igatwika ta identity yake riu we ugage mwana wakwa ni akomaga muno mwana wakwa na timururi mwana ucio waku ni depressed
na no korwo nginya hari akirite ni aranjia gutuika suicidal ungino ti mwana waku ni aranjiriria gukoma muno nginya muthenya na ni arageria guthiaga toro tene hwaini ni arageria kwehera haha hena ndu ni arenda kuikaria muno ni ubatie kuyuria niki kiratuma mwana ucio atuike reserved tondu ciana ikoragwo ciri very social mundu aje gutuika reserved we mundu mugima wajia kumenya arata mwina wa matira guteithia maundu ta macio no mwana ndakoragwo na reason ya kurira andu uguo ngenuti ni arajia gutuika reserved ni ubatie gutuika concerned ni ajiriria kurakara muno ni ararakara muno anga na arakara ndacokaga kugwa ni ararakara muno acoka academically wona ni ajiriria kugwa ni muragiana tondu nginya ndekite assignment ciake cukuru ni kinyine gucokwo ndari are prepare no na excitement ira mwana akoragwo nayo ya gucoka cukuru ukona ni yaga ni ubatie kuyuria kana hena thina wikuo cukuru to noko nikio kiratuma ndarenda gucoka kuo ndari na excitement ya gucoka cukuru tondu ringi noko environment ya cukuru yenyewe ri ni eramubutha ugacoka unote ni ajiriria kuhenania unote teenager ni ajiriria kuhenania ena story nyingi muno na ni araheana rugano runene muno akigeria gu cover up kaundu defense ni atuika defensive muno atuika defensive ni ubatie gukorwo kiyuria niki kirathi na mbere tondu mwana ucio ajiriria kuheana rugano ruraihu muno akigeria ku justify kaundu ri he kindu arahitha mental health issues ciukaga na sign nyingi muno withdrawal anger mundu tiafu ati kaundu kanini gagikika ni aririre wakora mundu ta wa miaka 15 miaka 16 akirira ovyo ni aririre na rege ni kindu wa mwira gitigwikwo arakara ginyarira ici koragwo cire sign cia mwana uratuika depressed company arakoragwo nayo ukona ni ajia kunyihia arata kana ajiriria kuongerera arata muno tondu ti hindi ciothe matuikaga reserved ni uthia ugakora activity ni ciongerereka activity ni ciongerereka ni atuika hyper muno ukonaga ndakiragia handu hamwe ni ubatie gukorwo ugituika concerned niki kirathi na mbere maisha-ini ma mwana waku but bottom line atana kinya haria urabatara gwika investigation ri ubatie gukorwo ukiwalk nake all through ugo maundu maya ni uri monaga ona matathiete kundu kunene ona matathiete na riria atuika bothered muthenya ucio atuika bothered ni uri menyaga tariu angihinga cukuru okay akwire mamu mr kikurudi yo chure tiga kurugia kanua abomenye gitumi ni ndihaga cukuru akondu gucoka kou ngoke yethere tiga kurugia kanua tamba umuhe time ako explainire niki kiratuma ndarenda gucoka cukuru yo tono ko maundu maria asurvivete kuria ni maundu very evil kana akorwo ni arona teenagers wenzake maundu maria mareka ni maundu very evil na ndarenda kuingirania namo no riwe ni waruga iguru muno wa mwira cukuru ni ni ndihaga akorwo ndugu ndeto icio ciothe ndutigaye nacio tathikiriria teenager na ukakoragwo na mathaa nginya uramuria ekwenda atia gwi kindu kirakugia hena kindu kiraguthenia he kindu kwenda nono ria kana kanini gakwiraga bai ukiuma na gakwira unirete tamu teenager nake ni akoragwo na maundu angienda gukwira no ugakorwo environment ile uramuheri ndangihota gukwira tondu gaka na kanini ri gatiguaga thoni gakwiraga nginya riria uragathinikania no kararia no uyu mugima ni ekwehera ugu ni kubatara gukwira na unirete pad mwitu waku ni ekwenda gukwira umurehere pad no tondu environment ira muri ndunahota kumuhe chance ya akwire agakira nduga koraga ena maundu maramugia nginya maundu hygienic maramugia no ndangihota gukwira tondu nduramuhe environment ya akwire riu riria ari ona mundu uri muthikiriria akamuhe ciothe na hau niho haratuma ukore nginya ciana nini muno ikirire tina andu agima igatekirwo advantage ikagia nda haria mucita wiyuria tiriri mwana ucio kana ni ari mundu muthikagiriria exactly so bottom line ni ithue aciari tuhote kuwalk na ciana citu ukorwo nake all through na tukorwo twina communication exactly na twende ciana citu Meshak ni waturuta muno maundu ma ciana citu
na nĩ watũthomithia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ciana citũ na harĩa nginya mateagira ikinya na harĩa ona ithuĩ tũteagira ikinya na nĩ tondũ nĩ ndona nĩ wandĩkĩte ibuku nĩ wanjĩrire ibuku rĩrĩ the battle within volume 2 wamĩandĩkire specifically for teenagers na hihi no wende kwerethera mwĩroreri ibuku rĩrĩ nĩ rĩakĩ ibuku rĩrĩ mangĩrĩona atĩa kana kũrĩa tũngĩkuona kana kũrĩa ũngĩoneka mũndũ angĩenda gũkũnyita. Ibuku rĩrĩ rĩtagwo The Battle Within Volume 2 rĩtaga Understanding Mental Health, Drugs and Substance Abuse in Teenagers. Yes. Na rĩna maũndũ maingĩ mũno marahusu teenagers gũkũ thĩinĩ. Maũndũ ta the introduction to mental health. Discussion yo tuma nayo haha. The basics of mental health. Ciĩ buku-inĩ ĩno. The drugs and substance abuse. Ũrĩa ciana introduce agwo kũrĩ drugs, the types of drugs cikoragwo gũkũ nja i-abuse agwo nĩ teenagers, the effect drugs icio ikoragwo nayo maica-inĩ ma mwana ũcio, hena chapter ĩna maũndũ macio. The challenges facing teenagers, the general challenges. Maũndũ marĩa maingĩ mũno twaria ũmũthĩ marĩ detailed buku-inĩ ĩno. Ĩraria ũhoro wa teenagers, the personal hygiene habits in teenagers. Todo teenagers nĩ makoragwo makibatara gũthoma how to take care of their bodies. How to take care of their bodies. Nĩ anjirie kũmeramera tũcuĩrĩ, nĩ anjirie gũthithina, nĩ ekwanjia kũnunga. Ugakora ka boy kena miaka 13 14 underwear ni cianjiriria kugacha to ni anjirie guthithina ni anjirie komera tucuiri ni ena ginya discharge there are things we call wet dreams. When a man mwiri wake wajia ku develop sperms ari hare miaka inile ya 12 13 some of them ni cianjiria ginya kumanja we call them wet dreams na ni kaundu natural. Riu ni ukoraga ni arauma indo atarahota ku understand ni ndui na ni iraga cia nguo ona ni ekwanjia kununga kaundu. Riu hygiene habits in teenagers ni detailed. Maundu ma stress, anxiety, even aggression and violence. Maundu macio mothe mari haha mebuku-inĩ ĩno. Na ibuku rĩrĩ no recommend o muciari o wothe angĩhota kũgũrĩra teenager. Ona tiga teenager, muciari o wothe kana mundu urahando teenagers. Information ni ino ni ya teenager na mundu we around a teenager ni afati kumenya maundu macio. Wow. Riu ri ibuku riri wendagia mbeca cigana? Riu ma ciringi 500 na ungienda kuriona ndina maingĩ muno. Namba ciakwa cia thimu ikoragwo cie 0715 713 212. Ugigira online usearch retwa Meshak Samson Maina utire mundu ungi wina account ire ita maritwa macio. Ona ugigira Google actually usearch maritwa macio matatu Meshak Samson Maina igugutwara Facebook, Instagram, TikTok, everywhere. Na ni ikoragwo the wathie wakora discussion ya mental health goragwo ku magoro meri ku thiini tondu ni nyendete muno ni undu wa history yakwa kuria nyumite. Ni nyendete muno hando ingi guide mundu. Buku ino ona andu aria makoretwo mari customers yakwa aria ingi ni secondary schools. Ni ndwarite buku ici cukuru nyingi muno na imwe ona ndamaheire bure. Ndakora handu hena library ithomagwo ni teenagers ni mekaga sure ni ndatiga copy imwe handu nigetha mundu ari miona tondu information ino i haha ndiri ho curriculum-ini ya 844 ona CBC ndiri nayo. Information ira i haha ndiri ho ginya CBC-ini. Ni buku third party irandikwo ni mundu ungi utari within curriculum na mundu wanagerera exactly maundu macio real life experience. Yes. Nigetha umenye tondu ona chapter 1 ya buku ino it's all about my life. Yes. Kura daumire kura ndagereire maundu maya ndekire mahitia ndekire kugeria kwiyuraga kundageretie all that information is in chapter 1. Tondu teenager ni afati kumenya maundu maria aragerera towe wiki winamo. Every other individual goes through something. Yes. Na ahota go succeed agatuika mundu mugima. Uguo hando ha kugerera maundu u give up re ni ugerere magu sharpen utuike mundu mugima. A better person. Wow. Wow, wow, such an inspiration. You're such an inspiration to the generation. Kuri ciana citu, kuri ayuthi aitu. You are such an inspiration to them. Na nikwenda kwira mwiroreri wi haha wa Kate Jijo official twina uteithio tondu Meshak agereire maundu maritu na akaumira muhotani. Ona ni twacoka twamenya
science iria wagirwo ni kurora he mwana waku nigetha umenye kana mwana waku ni aracenjia kana mwana waku ni arathii na njira iria hihi atara understand ona kewe mwene na makiria moguo tukamahoera Ngai na makiria tukamanengera. Let us take them even for counseling sessions, mathie magacemanie na mutarani ungihota ku identify thina wao. Mutarani mangihota guthie kwira matekuigua thoni matekuigua guoya na mundu tekuhota kumatikira advantage. Ni ndacokia ngatho muno mwiroreri witu wa Cianjagia official, thengiu ni tondu wa gwikarania na ithuĩ kuma hindi ya twambiririe video ino o nginya hindi ino twarikia gutiriha video ino, na ni ndiretikia ati no tukigia na ihinda ringi ria gukorwo nginya twina some few teenagers tuke tuikare thi nao nigetha matwire some of the challenges kana aciari mamatiritaga atia tondu ukoraga maundu mothe ni common hari aciari, almost all of them. Kiria mwana wakwa aragerera hi nikio uri ungeragerera nikio uri ungeragerera. So we are going to combine effort na ni turetikia ati through our platforms mwathani egusave ciana citu na ni gukorwo na generation itagukorwo na stress na itagukorwo na depression. Ngucokeria ngatho cia mwanya we urathi na mbere na kwirorera, we urathi na mbere na gusubscribe Cianjagia official. Ngai akurathime na agwike wega no nawe kuu utindaga mwathani arotuma ugie na andu megugu support na ma support kioneki giaku na ugienda hi kwaraniria na Meshak no ujaririe namba ciakwa ciracenjia ni 0722 278742 0722 278742 na no aranirie na Meshak namba ciake ni ikupinwo hau na no ugie na uteithio hari ciana ciaku ona we mwene ugienda kugia na counseling no ugie na ihinda riaku ria guikara thi nake mwaranirie nake nigetha onawe ume ukiri o muhotani. Ngai witu akurathime na ni wega we utasubscribe to wona rita ria mbere video ino itikira gu subscribe nigetha ikinyire andu aingi na ushare nigetha video ino ikinyire andu aingi na ciana nyingi iragira maundu maria tukoretwo tukiaririria na ni ndiretikia ati Ngai ni eguturathima. Mwathani akurathime o nginya hindi ria turicemania video ini iyo ingi. Ngai agwike wega na guikarie na ciothe cia Ngai citwarane hamwe nawe. Shalom shalom.